kana accident ti coincident kana accident na ndũngĩ force yora ndĩrona andũ makĩforce gũtuĩka athamaki finally weheria hemu ĩgatuĩka ũthamaki na weheria yu ĩgatuĩka thamaki tũrĩringia naki na nĩyo tũreta Anunnaki ũthamaki wa Anunnaki nĩ wa ngoma na nĩ wago rĩu andũ aya aingĩ ũrona magĩthiũrũrũka gũkũ na ũngĩigua marĩtwa mao mararia ũhoro wa mbũgũ tondũ nĩ ago mararia na ogo the power of a name ogo nĩ rĩrĩ nĩ spirit yaragia na ngomi wanyita tondũ mathiaga kwarahũra ngomi makauga tondũ nĩkĩo kwarĩ mũndũ wetagwo kũrĩ mũndũ wetagwo wa mbũgũ kũrĩ mũndũ wetagwo kĩoni kũrĩ mũndũ wetagwo mũgo kũrĩ mũndũ wetagwo ciongĩetagwo atĩ nĩ mũragũri na mũragũri niwe mũragũri nonyita andũ aya marĩ kuo na andũ aya rĩ ta rĩu ũngĩigua mũndũ ũretwo mũgo wa mbũgũ rĩ ahũthagĩra mbũgũ ciogo nonyita na nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo ũragũri no akorwo ndarĩ na mbũgũ arara rũa-inĩ but thĩinĩ wake capacity yake ya kwaria aragia na ngomi nĩ mwarahũri ngomi nĩ mwarahũri acũwe aguka andũ acio ũguo agatiga Ngai channel yake ndĩthiaga kwa Ngai channel yake ageragĩria kwa ngomi nonyita rĩu mũndũ ũcio ndarĩ communication ya sawa na Ngai tondũ Ngai ndarĩ mũgarũ Ngai angiuga rũcio nĩ gũrathiĩ ũguo nĩguo gũgũthiĩ Ngai ndaugũkagwo na ndacenjagia Ngai ti mũndũ atĩ nĩ ekwaria ũmũthĩ ũyũ rũcio akaria ũũ oke akaria ũũ oke ũcio ũngĩ akehĩngĩca Ngai nĩ constant nonyita Ngai nĩ constant na maũndũ ma Ngai nĩ marũrũmĩkaga ti kũrurumũka kũrũmĩrĩrĩka nĩ marũrũmĩkaga augire tũcoke Bibilia-inĩ augire through mũndũ gwĩtwo Jakobu agĩta ihĩĩ ciake ciothe akĩmera ũkai ndĩmwĩre maũndũ matukũ manyu marigĩrĩire magakorwo Ngai arĩirie Jakobu tondũ Ngai nĩ agarũrire Jakobu akĩmũtua Israel na akĩnja kwaria nake akĩmweheria kĩgongona-inĩ kĩa ũgo na ũragũri Jakobu rĩtwa Jakobu nĩ ũgo na ũragũri akĩmũhe rĩtwa Israel akĩmũconnect na ũthamaki wake rĩu no ũkorwo wĩ haha we nĩ ũrĩ na ka element ka ũndũ fulani no nĩ kũheo waheirwo ũkinyie ndũmĩrĩri ĩyo wanĩirwo matunda merĩ ũkinyie ũgĩkinya handũ njĩra-inĩ ũkĩmarĩa ũgĩtondeka nĩ mauma maku no nginya nĩ makĩtwo rĩtwa nĩ makĩmani nonyita no tondũ ndũĩ na ndũĩ ũtaũku wa gũtaũra maũndũ ũrĩa moka rĩ ũhũthagĩra ngomi ũhũthagĩra andũ akuo arĩa makomire tene ũkarahũra roho wao na roho wa andũ acio akuo rĩ no ũkorwo acio marĩ arogi ũrarahũra tondũ moĩ nonyita tondũ no ũkorwo mũndũ arĩ mũndũ mũgo tondũ nĩ guka wanyu no arĩ mũndũ arĩ mwĩthaga mũhuhi na mwarahũri arĩ mũgo ahũthagĩra nyoka ahũthagĩra kĩmbu ahũthagĩra kĩndũ roho ũcio warahũra rĩ ũkaga ũrĩ oro ũguo nonyita rĩu no ũthiĩ warahũre guka wanyu warĩ mũrogi kumania na hau kwanja maũndũ marĩa mariumaga kanua gaku nĩ morogi marahũra gũtia nonyita nĩ kwĩta ngomi icio na kũruta igongona rĩtanĩtio na ũhoro ũcio na kũrongoria mĩario ĩrĩa yothe ũkũrongoria ta rĩu rĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra spirit yago arĩa marĩa mau nonyita na niho aya aingĩ ũrona marauga ũhoro wa ũthamaki wa thayũ ũthamaki nĩ ũroka andũ acio othe marahũthĩra spirit yogo ũrĩa waragũraga na mau megĩthaka rĩ nĩ marĩ na ethaga nĩo mamatongoragia bara-inĩ nĩo mahũthagĩra mĩtĩ mahũthagĩra mũno mahũthagĩra mwemba igũrũ mĩthakwa mĩengengi kana mũtĩ ũgwĩtwo mũgere kana mũkunya ĩyo nĩyo mĩtĩ ĩrĩa mahũthagĩra kũmateithĩrĩria kana kũroga kana kuoha mwemba igũrũ rĩ nĩ kĩmũtĩ kathiaga ke rũrenda ũguo
kau muti kau niko mahuthagira menda gukundeka itura riri makarioha ati nginya ng'ombe yaku ndengiuma ucio niguo twitaga ogo na andu aya urona othe mararia horo wa uthamaki muthamaki mundu othe uraria horo wa muthamaki arahuthira spirit ya ogo wa kwarahura kuma kuri ngomi cia mau tondu gutiri undu tocio ni fiction muthamaki wa kuma kuri athuria makwire ri ndwakinyanĩire tondu ni wacenjanirio ni andu metagwo aroti ni akorino no matiko mari akorino percent ni more superior gukira akorino na mundu mwa aroti acio ni mundu engumo muno etagwo Ng'ang'a wa Wanjiru na Ng'ang'a wa Wanjiru ni warutire kithomo giki kia aroti agigitwara nginya kwa Bukusu nyamuire wonaga iremba makiuga Kenya Israeli ri niguo ma connectire kigongona giki murauga ni kia Yeshua nwanyita nio manyitire na makiga na kodi ya kigongona kia Yeshua na kigongona kia Yeshua nikio gioka gikanyitana na kirima gia Kirinyaga kirima gitagwo kia Zayuni na nikio giko tugita kirima gia thayo-ini nwanyita kana kirima gia thayo riu mundu ucio uraigua kiuga nie neni muthamaki tiwe korogwa ari muthamaki tu uraria nwanyita hena hinyonge waguire wahitirie maroho maria mahitirie na aria magure makiaga gukinyaniria mugambo uria meritwo meke tondu hari magongona matarutire o aria maregire guthie kwa Ngai magicokio mbirira riu andu acio maragia na andu mari mbirira uguo mundu ucio agikwariria ni mundu mukura kwariria mundu ucio agikwariria mihomo ya raruta ti ya mundu uri muoyo ni mundu mukuo nwanyita tondu arahuthira power ya andu akuo ungithoma ibuku ria Samueli 1 muharia ngava 3 hau uguo mundu gwitwo Saulu ni athire kwa mundu muko akimira njarahurira roho wa Samueli ni ahotire kwarahura na Samueli okira ari kindu kiruru kinyamu kia white na kirakara muno ni undu wa gwitwo riu nikio urona andu magikatia makiringithia mithigithi tondu hena marakara arahuthira marakara makwarahura ngomi iria kuma kuri ikomete na nirarakara ni undu wa kwarahurwo tondu mahinda mao ni mathirire riu akiaria ri araria na bitterness nikio urona andu ingi makihura andu nwanyita nikio urona andu makiuga ati mundu yari wa mungiki mundu yari wake na ureita muthamaki wa thayo nwanyita andaraini ritwa thayo ureita muthamaki wa ki thayo ni ki thayo ni gucokaniriria thayo ni kurehe ugaciriku thayo ni gukinyaniria uge wa Ngai ni kuhura mundu ithuothe turi ciana cia Ngai uraria no tararia ukomete no takomete andu acio othe magirwo ko mari kindu kimwe umake mari kindu kimwe tondu uri muthamaki wa thayo nikio wamuru utuike muthamaki wake wa thayo na ni wacio mareita Abiga ni ritwa ria Kithira ni ritwa ria Kiyahudi rirauga muthamaki wake wa thayo riu ri ni undu wa spirit ino thiini waku ya mau ya ngomi cia mau ri marakara ma mau aria makomete guku thi ri nimo mararirisika thiini waku nikio utarenda kuona mundu ona umwe na nikio ureciria we niwe muthamaki na to muti mundu umwe he murata ungi wakwa waringithagio muthengi uguo thi na akiuga tariki 21 kwaga gugakinyanira uguo Ngai ukanjuraga Ngai ndanamuraga tondu Ngai ndoraganaga heago mawira nwanyita aramugaragaria na gakari gake maita mugwa aracoka Ngai aramwita uka ndihurithagirio muthengi thi ndie kahora mwana tucoke hariri Ananukis othamaki Ananukis na thamaki na kuri Ananakis kuri na Enki macio ni maroho maroho mayari ma Ananukire maumire kuma kuri ngomi before the formation ya araikari ria araika mahotire go split gukithia araika mathire mwena wakwa ngoma na mwena wakwa Ngai ri kuma iguru ri kuma tene ri ni kwagire na mothamaki meri nwanyita mothamaki macio meri magire ri kuri mathamaki uthamaki umwe wagire ni wa Enke na wa Anunaki
Nwanyita okay na uthamaki umwe wa enkeri niguo utawaraga thaici niguo uratawara na niguo yo wina andu aya tondu mararehe replica nwanyita mararehe replica ya uthamaki wa Ngai ni maagenti marahingia wendi wa ngoma nwanyita ti wendi wa Ngai ni mibango wrong na nio mokite na technology ino iri kuo ya AI na nio mareto one world order andu acio raigwo othe mareta muthamaki ri ni system imwe na ya one world order ono githiorere mithegi yao macorete stars of David magacora stars of Luciferic macorete guku uguo mithegi yao icoretwo marangi ginyoka hana LGBT ukahiana muthegi wa LGBTQ tondu ni party ya system ya LGBTQ na one world order aja tumamenyaga na maciaro tumamenyaga na maciaro mao no uria mareka tariu ri ongerora andu acio the marauga ni athamaki ri marauga ni athamaki no matire na ground ya kuga atiri uthamaki uyu ubecetwo na ki nwanyita we muthamaki ubecetwo uthamaki waku umite ku makio muthamaki ni rokoro tiga ikara tondu system ya Ngai ni uikaine ni thiaga ni bangaga twihagwo tukero kuma ku tuna mundu gwetwo before Abraham ni kwari na Nuhu before Nuhu ni kwari na mundu wetagwo Methusela andu acio mari ku we have the system of God na Ngai ya operataga na system Ngai da operatagira na riri na handu gatura karia wathecereria tumite twa kugura udire ucokio haicie wake ucore gitamba yothondeke hau uge unu watuika muthamaki kana uthamaki ni watuika hasha hari process you are processed ati you are processed tamacokera kaundu kau tondu ndegwa atiriri nituonete na matu na tukaigua na maitho tacokera ringi tuone na matu ndungitwika atiriri tondu nwanja kugia Anunnaki ni aitenya thiini waku spirit ya Anunnaki na niyo yitagwo Luciferic power ya gutukanirwo na kuhengesha na nikiona andu acio othe mena kindu giretwo dementia ati andu acio othe mena dementia andu acio menya etagwo atia tuge na njira huthu mena mataba ikathuthire githungu tawa mataba ni wahengesha andu muno tuhuthire ritwa ria githungu ritagwo atiriri gutukanirwo gwitagwo atia kuhengesheka ni mundu fogothari na githungu they are confused hey, one term a medical term they are amafatara guthi kora sakati uginyitwo ni ki anxiety kinene ni undu wa meririria maku mari urari na momothe mage kuingira ri ni uhianaga ta wa nguruka okay wanyita ni uhianaga ta wa tururika ru maundu maria waragia ri uriaragia matuhuhu no gacoka ukahitania na andu othe aria mari nao wanyita to ukahitania na andu othe aria mari ki tau ni ngukugwetera murata wakwa umwe na ni join ukamuhe right of answer reply murata wakwa munene wagite kia mbere and I love this man etagwo wa Mbugu wa Nyamu niwe wa Mbugu wa Nyamu kana ni Mbugu wa Nyamu wa Mbugu Mukui Modo ri is a very good man ntwiriga gucamania nake na twacamanirie nake tuthiete na Bahamas twathiete kuria twathiete Kiambuthia na Kenya bejuga dukerwa atiriri ati uraria ndeto ciene atari ho no ukoria ciene atari ho tondu na kesho ini gukugwa Thubu TV na wetagwo ciene matari ho na tibara ni na bara he's our good friend ni mundu ndete muno na ni mundu wa bata ni muthuri wa bata ruriri-ini rwa Gikuyu ni muthuri wa bata muno no riri ria twathire nake twacamania nake ria mbere ri twacamanirie etete atumia angi maugaga ati nio mathiaga magithikuragia ithitu kuria iri wanyita tugithie agitwira atiri tuthi tukone Kiambuthia tugithi Kiambuthia na tugicamania twathi Kiambuthia ni anyonirie handu haha icitio bendera hathecereirio tumiti uguo na bendera igire hingicanu uguo ngimuria atiriri ici cia hingicana niki akinjira ni Ngai wa mwariria kimwira uguo ni ndiaririe tugikiuma hau tugithi na haria athuri mathinjagira Kiambuthia kiu handu hena mugumo dauma hau ri twatigana nake ngimuria hari andu angi marutaga magokona guku akinjira mekuo no ni ukwabatara appointment gukamona ngikimwira hati na thina ndakinya gwakwa Nairobi ri muthuri wetagwo Githinji ri
maisha hari mutumia turiga guthika kuria hari hajei ndagwitete mathiko macio ni neighbor ya Githinji nake Githinji ni athiete kwa mutumia ucio kumwiri atiriri ni turacaria turi athuri ri ni turacaria muthuri gwitwo Ndura wa Ruingi to ni umwe wa ituge cia bururi uyu na ni tukwenda kuigwa maono make nigetha tunyitithanie ruriri ruru guothe mutumia akimwira ni ukwenda kumwariria nyita thimu akimwira haya konekaga na ihenya atia to ni turoritie mundu gwitwo Wambugu kana amuna ucio ndangionekana ati ucio ndangionekana ona hanini riu ri agikihurira thimu akihe appointment ngiambata nginya kuu hau niho acokire akinjoya akindora handu he gwitwo Mathingira Chaka githii ngikora athuri nacio ni athuri a Gikuyu mundu ndathiaga kuri athuri oguo moko matheri no nginya uthi kuri athuri ndito ndi muthuri nguguyo ciawa ni Mburungo ngigithii kuri athuri magikinjuragia ciuria gituguga nwanyita makekenjira riu we muthuri Githinji akenjira atiriri nigukuhakanirira kuri athuri na Githinji akihakanirira agahakanirira gicoka ngiro no nginya nani ngirute ngoima yakwa ngikiruta ngoima ya ndegwa nwanyita gicoka riu ndigetie guthi kuruta horio nigetha riu ndihe thire wa athuri nwanyita kuu ni kuhiga na kumenya mataro ma athuri ndihe thire wa athuri njeherano na athuri kuu ucio niguo umathi wa guthondeka uthamaki ndungihota kurugama mbere ya andu agima mbere ya athuri utarutete ngoima icio tugicemania magitwo ndundu ya athuri igigiuka ndundu ya gongoni iyo niyo ndabatie nwanyita tugikara kuo kimahe ndumiriri ndari nayo na makihe ndumiriri mari nayo na tukiguana na tukimenyana kuma hingo yo na tukeja gutwarana nginya umuthi uyu tutwarana ikinya gwa ikinya no ni ndirariho ndirakora mundu gwitwo Wambugu ni aramaigatire mukui mundu ni aramaigatire ni maraumanirwo nao. What do you mean? Mathingira ri matire kuu gutiri mundu rathi Mathingira matire athuri matirathi kuu matirathi kirima ndiracoka ndirauma hau ndirathi he muthuri ungi murata wakwa muhunjia gwitwo etagwo Njihia kana etagwo ati uriko ura mahandite kigongona nake etagwo atia Gitahi ndirathi kwi Gitahi aranjira atiriri ndi mutware igoti-ini ni muiritu ugwitwo Karo niguo au ni njowe niguo ona cie mitandao-ini ndiramuria niki kihaha twahingurite kigongona na mundu gwitwo Mukui Mondo ri ni marandwarire igoti-ini ati ndina thire na muiritu uyu aroka arandwara igoti-ini ndimucokerie mbeca ciake ciothe ire anaruta kuu ire mihothi no aratuiria ati atuiria ri ni mundu gwitwo Wambugu uraingatanyire na aracoka nathi amwira atiri tondu igoti-ini ri ehehera haha nwanyita ehehera haha mwarikia cira ri ni ugacoka nwaigua kuria Mathingira ni mahitani na athuri noka haha ri uhandite kigongona giki kingi kia Yeshua nwaingata mundu riu ri na ndiro handite federa guothe na hahanda federa guothe kuria na mundu ucio ri akwira atia tanjira tondu ni mukeragia mundu ucio akwira atiriri ti kwenda gwake hari kaundu kahitanite nwanyita hari kaundu kahitanite hihi ni undu wa course ya ciiraniro iria akoretwo nacio cikaga kuhinga ni muthenya ungi ndirathire ndiramukora akiandika speech ya Habinga tondu arari June 1st niguo Habinga aukaga guku ni arandikite speech uria guthoma arugama ma TV-ini mothe mathi athome ari Habinga atwegeka Andre rutajira mundu cio disappointment cia mundu cio gwe ciukite ri nwaciona hari mundu gwitwo Manase uyu kugaragara na ngari the same thing nwanyita na aria angi mana koroho na mundu gwitwo Mackenzie na mundu gwitwo ria wana guku na ikuru wathiite kira andu menje irima thini guthire rathira na mundu gwitwo Awuru tondu ndira gateru ira ni guthira thiraga toko tu matu-ini thikiriria tondu matu-ini
ira niguo thire kagatia ira niguo thire athiraga twatinda nyumba twatinda nyumba tugete tokoro Sunday tokoro twina calendar ya ino ni Gregorian luna calendar no ko luna calendar kuani umuthi no uthie ningi kana riri ndi kwanjagia guthirira America ni America ru mari utuku riu icoke yarika kuria ugoko wangira utuku ri riu ni njirire kinya ciana ciakwa ciothe ikara imupakite turathie maguru ona ngari ri amita maguta mothe ndi gake kore mundu agokia mikue nima no anyita so this is what kind dauga depression ire ina andu na tikwenda gwethaga ritwa depression ire ina andu ni undu wa matanya ma kwaririo ni ngomi tondu kindu giothe Ngai angigakwariria undu wothe Ngai aritie ndwagaga gukinyanira mahinda-ini maria Ngai augite season-ini iyo na haria Ngai augite Ngai aoparetaga na indo cigana aoparetaga na time na season na ground ndigetha kurathime ri no nginya ukorwo ground-ini ira ya kurathimwo erire Abrahamu umagara ume kwa thoguo na nyukwa uthie nginya bururi-ini haria ngathi gukurathimira uthie nginya bururi-ini haria ngathi gukurathimira agicoka akiro ndugathie twanane na mundu umwe wanyu tondu wake kira ndirarua nakio ri thoguo ri ni muraguri na ni mundu mugo nwanyita mwathi na mbere na gutwarana na thoguo ri kira ngukurathima nakio ri ni ari guthigithaga uguo na ndugathi na mundu wa kwanyu tondu ni party ya kigongona gia thoguo nikio wirago weherani na andu akwanyu na weherani na andu aria wathi gukorana nao tondu andu acio no korwo nio mena kigongona kiria kiraria bururi. Are you getting me? I'm getting it. Rira athie na mundu gwetu athie ika na athie na mukatu na indo ciake Abrahamu akioya mahiu make na keja kumagara no ni akuire kahoni ka muru wa nyina kahoni ge gwetu Loti kahoni kau ni undu wa gutwarana na kahoni kau aturire na thina kindu kia mbere ni anire nginya muka ni undu wa kahoni kariku agicamania na Filisti makirwa ni undu wa kahoni kariku nginya kahoni haria gakinyire gakimera nderu gakioria muthe oya atia ng'ombe ici ciothe ni nikoretwo ngirithia ukiriki iki muthe ikara na uthio kanyua gacuru na thuri mwenzako maruagira eka 10 cia mugunda kagunda kari kanene no igikinya handu muthuri akiuga atiriri ciigana ni ciigana ni ndiroririe athuri acio maka haria hau macaka imagine ni kuuma uge ciigana ni ciigana na tiga ni ukuona Ngai ni kumahingura maitho nake Abrahamu riria ugire ciigana ni ciigana ekire atia akigata kahoni gaka agekira thie mwena uria ukwenda oya mahiu maria ukwenda oya indo iria ukwenda uthie nacio kahoni koire iria njega gakiambata mwena wa kundu gwetagwo Sodom kambata mwena wa kundu gwetagwo Sodom ri kuria gathire ri umenya Ngai ni mugamagegania ri kuria gwathire kwaurire mbura nene muno tondu gatigire muthuri runyanjara iguru rwa ihiga kuria gathire kwaurire mbura nene tere iuraga Murang'a gukigena landslide guku kurari na teri na nyekire gukienyuka gugiikurukio nginya kuria kuri muthuri kihege gigitigirwo runyanjara mburi ciake cigikwa ciothe na ng'ombe cigikwa ciothe nikio iwa gathire Sodom na Gomora kuria kwari na andu ariku andu acio na nikirona andu tucorete ki mithegi tucorete ki tatiriri bara cia magongona ndenda utariri no tureta fati ko involve nacio nginya ha na tumenye kiciro ni tundu ndirathikira kira ngaigua hari hatiri kigongona ni tumiti athecereirie bara cia magongona ndondo wa no gucokia ni ndondo wa kuigwa uguo naguo kaigwa ngiuga atiriri no ona to uguo tu uro hoti atiri kigongona ni magongona ni tumiti athecereirie gwake gitengera na ngong'u heto maundu areka kio ni gucokia ekenya uniform wadu haha ngore to try tafari ya muthenya wa muthi na ndenda toba tuni tumoni ifiriki cia ngong'u tafari ya muthenya wa muthi thengio muno murori wa Thombe TV guthina mbere gutwirorera turugamirwo ni andu megwitwo Besma Peniel Saccos aya uguka kuria Coffee Plaza ucoke uigire kuria gorofa yake goitonga kuu kuno ukora maundu maingi toka about wikinye uigwe ndeigwire Sacco ino igwitwo Besma ihana Sacco icinge njiguaga wambe umenye wakeri umenye ni better go save na Sacco ukiro save na bengi tondu bengi wathie
we nĩ kĩrĩa waiga hau sacco ũngĩcibuta ngiri igana ũngĩhũra maita 10 nĩ cigana nĩ milioni wĩna mamilioni ndũngĩgũra kĩa The Bravo Republic harĩa Kajiado harĩa ndĩrona harĩa hakuhĩ nĩ Frederick cia Ngong'o wĩna mamilioni ndũngĩgũthũka China na ũkena material no tigo kĩrĩha ũgĩcivaga wĩna mamilioni ndĩngĩamba gũgwakĩra wambe umesha gũkombora wĩna mamilioni ndĩngĩtũma wambe gũtiga ũtũro thiega magũrũ ta mahiũ wambe wĩnyitĩre kamatakaya tondũ thikũ ici ti luxury thikũ ici nĩ necessity mataka is a necessity nĩ ũndũ wa kũhota nĩ ũndũ wa easy mobility so tamba wĩkinye haha we nĩ maratathi thoma ũigue nĩ mwandĩkanĩra wone terms ciao wone in fact nĩ gũsave kwa gwĩ free wonaga benefit rĩu ũngĩnyitwo nĩ kaũndũ ga bata ũrenda kũ develop ithu tiraria horo wa mathĩna haha ithu tirakũhe mbeca cia mathiko we we develop na Besma Penel Sacco marĩ na horofia na mũtaratara wa gĩthomo mena health insurance no toka ta wĩkinya wabici harĩa Coffee Plaza gũkũ nĩ Nairobi gatagatĩ na no igua ĩno tũrakora second floor gũkũ nĩ gwa Itonga na hau next nĩ gwakora Apostle Ndura wa Rũingĩ mwambe mũkĩrĩ igĩrĩ cia kĩroho na to kĩroho tu mwĩkundania o gĩkundania twarĩkia kuuga ũguo reke tuge atĩ The Bravo Republic nĩ kambuni ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa ibũri rĩa The East African Royal kambuni ĩno nĩ ĩmwe na ĩrĩa ĩgwĩtwo Thobe TV Vipimo Africa na ingĩ nyingĩ mena mũgũnda tũtikwĩraga mũgũnda Royal Kajiado Royal Garden phase 2 ke harĩa mũrombo ũngĩ mwekera harĩa ũguo mũndũ ake mũkawa igwe wega mũno mũgũnda ũyũ nĩ ngĩtaduku na nĩ wega mũno ũkĩaria na madirector maitũ metaduku na nĩ wega mũno ũkĩaria na madirector maitũ megũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na arĩa mekũrĩa nja wa bũrũri kũndũ gwĩtagwo Phoenix Arizona ũguo kwa ndagĩka ĩno mũrombo ũyũ gwĩkĩra agĩkorora na kũrĩa wone ũrĩa kũhuana enda nake Karis akorwo agĩtina gwĩkĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariũki ũguo no tũrĩcithoma ũmũthĩ comment ciaku ikara wetereire atĩ no tũrĩcithoma no tũrĩhota gũcigerera no kwa ndagĩka ĩno nĩ ũndũ waku we wĩ gũkũ bũrũri-inĩ we wĩ nja wa bũrũri we ũngĩkorwo ũbataire mũno na kinyi ũhoro wa kwenda namba ici cia Kajiado Royal Garden phase 2 nĩcio ndĩrenda ũkorwo ũkĩnengererio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariũki kuma hau tũgĩcokereria maũndũ makorwo me maingĩ na makorwo me mega mũno makĩria so tuko tũgĩcokereria na Apostle in just a few Muthenya tukihoya tuhoyaga nyoni ri munya hoya kambuni ya The Bravo Republic rungu rwa kambuni ya The East African Royal Band ĩrĩa noyo nyene kambuni ya Thobe TV kambuni ya Vipimo Africa marĩ na ndeto njega kambuni ya The East African Royal Band kũgerera kambuni ya The Bravo Republic nĩ manĩire kwendia mũgũnda wao wa Kajiado Royal Garden phase 2 ũrĩa wĩ Kajiado Town mũgũnda ũyũ ũtinangi 100 ina controlled ruini cia mũkawa gĩkĩro gĩa 5 star ware Ruat Rock Resort kũrĩ na maĩ ma kũrĩma ma kũnyua thitima barabara gatagatĩ ga facilities ingĩ cia bata protisi cirarĩ na basis cia first come first serve na title cia tayari aranĩria na madirector kambuni ya The Bravo Republic Simon Jogu kana Peter Garoya marĩ Phoenix Arizona bũrũri-inĩ wa Amerika kũgerera namba 316-371-9196 we with diaspora gũkũ bũrũri-inĩ wa Jamhuri aranĩria na sales manager kũgerera namba 0721-6595-0 The Bravo Republic join the Republic of ideal deals. Na ngatho mũno makĩria nĩ twakĩrĩkia gũgĩcokereria kũgwa Thobe TV ona Apostle na mũtĩ wa mugumo Timothy wewe nĩ mũthĩgi na ti mũkwanjũ atarire kidogo by the way tondũ kinari arutire mbica ya mugumo hanogo na kiwa gathimbo it is a symbol of authority. Yes. Uhieno. Nĩ ndarĩho. Mũthuri ũcio nĩ anjũĩ. Ndakũĩ. We ũrĩ wona mũthegi ũyũ ndĩrakuonia rĩngĩ.
Ndida no ndrone na uhano gwa uri uracemania na mundu ungi wina muthegi ta uyu angi ningi kunjite uguo angi kimathukurite tomiti-ini anga ya thigi no marero agiko ti mugumo muthegi kana muthegi uyu ni mugumo wacohagio kuma kuri mugumo wacohio kuma kuri mugumo ri niguo urutaga kira giki na no nginya ni uri procedure na ni uthinjagirwo na ni urutagirwo igongona specific ugigatuika ni wanengerwo muthegi uyu ri ni he magongona maingi marutitwo magoka macio ndigutinda ngigitariria haha tondu ndimukanie nwanyita tondu haha ni hari power na riu wakinya riu haha ukona muthimbo ino haha round ri ino riu niguo symbol of authority nwanyita riu akorwo unyitite muthegi uyu ni ukwaria na authority ona size ndona ni njega muno tondu gira ukinya mundu hau ti kanyamu ga gwitirimagia kana kuoya gatari kana woya getha aca ni uikaragio uguo na ugaikara uguo ukiaria nwanyita ukiariria andu ugakorwo ni urikarite atia tondu wina authority urenda ku release wina power urenda ku release nwanyita na muthegi undu rutagwo o uguo not unless he handu urathie hari na ndundu ya thuri kana handu urathi kigongona-ini tau ndigaguka naguo kigongona-ini kia guku ngongu nwanyita na guku ngongu njukaga ri ni githaka-ini ungirora ta riu urore kuria ri area ni miti nwanyita area ni miti kwene githaka nona cuma ici ciothe ciambatite gutire nyumba yakitwo guku tiga ici cia thirikari cie guku ri na ni cia makambuni ino ni Kenya Power ino ni borithi oici na hau rongo ni kuri kwa ndege Safaricom iri na hare kianda ici ni system cia kunyita mitambo nwanyita uguo gutire kanyumba gakitwo guku na guku kuma guku andu aria mokite guku na makarathimo ni aingi muno ona mundu gwitwo Kimani wa William aokire kirima-ini giki na kirathimo ona mundu gwitwo Harrison Ng'ang'a mokite kundu ku na mau ri mundu gwitwo Baimugeri mokire kirima-ini giki tondu marutirie nditi kundu kuriku makiruta magongona maria marutire magiikuruka niho mathire makinaga rĩmbu makiwa kuma Ngong'u nginya Karibatura tukorwo turi hamwe nwanyita na riwa mathire makinaga wiyathi na ithaka bururi-ini wa yani wiyathi na ithaka bururi-ini wa Mugikuyu tondu ucio riu niguo gwitagwo hinya wa kigongona kuku magioka magicaria kigongona magicoka magithucaria wiyathi niho ndenda tunyitane riu uthamaki na kigongona twambe kigongona tu yatiriri ni ndigukuna kigongona uguo kuga ni mwathire mutitu andu ingi ndikwira ni waragia makawa waro ingi witu ni mbica ndaikirio nwaikirio mbica iyo wiho ona mukui mundu ni namekirite wiho mwina mukui mundu mwina bamasi na karoru kando uguo ari kigongona-ini kiu ki hau na twari twoe video kiugaga hatiri na muri video twari twoe video agitwira ndoyagwo video nwanyita agitugiria ona ina ngiragia rimwe riu nikio ahuri ni anjitaga na akangiria nwanyita no njitire nikio atuhurire na kamera yake na mbica yake agituhura tukiuga tukihurwo mbica tondirikanage ni twari guku na agituhura na mbica yake ya gathimu gake na horo ucio riu tugikiwa ithuru tondu ndakioyagwo ri ni riari ria mbere kumuona ni ndiamuiguite kiria ndamuiguite no tene ari na cirongi uri wari mwene kambuni iria ya nyamu ici cie gwetagwo ici cia kuhoria ngari hari kaundu gathiite na mbere riu kaundu mundu ucio ngi ni angonie hanini hau noho ndaiguire kamugweto ngiuka ahiria ndakire ngimona nu uyu ngikiuga tondu ni gutungata ragitungata ri macio tondu ni mathirire ri reke magithiura uguo na mbere tondu no tumaundu tuingi na muthuri ri nigetha ni o muthegi ri ni ambaga guthuthurio muthuri ekago muthuri ndatunyaraga indo cia mundu muthuri ekago ndahingaga andu ndanagereraga mundu ndarumaga mundu ndahuraga andu aria angi muthamaki ri ekaga ABCD muthamaki ni muthamaki wa thayo ni gucokaniria cokanagiriria andu no ngikona muthuri mwenzako toguo ndirakwira it's a concern ungikona muthuri mwenzako ni anjia gwika tu maundu tutari sawa na mundu ucio ni umwe geria tu kumwariria na njira iria akuhota ungiremwo ni kumukinyira hakuhi ri mwira tu mugererie tu mwira muthuri ukatuthie handu tuone uria harathi na mbere tondu wona muthuri ni anyitwo ni depression
ungikona mundu ni athi guikara thi ni anjia kwandika statement ya Habinga ri uria agathoma ri na Habinga ni Jesu ri na niwe wauga ni atuika Jesu ri mundu ucio ni ukuona hena gathina siwari depression no kana frustrations ni frustrations na ti kwenda gwake. He's a good man. Ni muthuri wa bata muno. Ni cia kigongona cia ndienda kuingirira muno. Ni muthuri ni kuigwa ndaigwa to ni muthuri murata waku na ni murata wakwa. Na ndanamuona mceria Ndudu ya thuri eri atatu mathi maikare thi nake. No we ni ndimuraga atiriri onake ndugite gugotho TV. No andu mauga ni ndagurukire ukindora ngona no na tani muguruki ni kamone ndarwadi ndona muguruki. So kekera tumona inyu muga ni muguruki anerwo maingi no ndiwiciria ni kwenda riri ti kuguruka gurukite. Ni he pressure yukaga na maundu mari ureciria ni mekuhianeka. Pressure ni tumaga maundu maingi muno ma mundu mahitane na tondu mundu ni mundu wothe we murata waku ri mundu ni aragerio ndiumwaririe ni muthuri murata ni muthuri mwega ni wa bata muno bururi-ini uyu tungiega muthuri wa muthemba ta ucio he handu tungigia na igeca. Very good. Na ni muthuri wa bata ni ha magongona manyu mambirie kuronero tondu ndirona akiuga kigongona gia Kitengera ranyu no ni kigongona kiambitwo na mithingi ya ngomanio woka guku ngongo ti undu ungi wikaga ni kuma rucini nginya hwaini no ngomanio no ngi ukara streak dia kwirite ukoreda ukorere wakorire ndeika ndakwire iko kihoya handu muteini ukijani kigongona ni giaku in fact ona andu meroragira me haraihu umuthi taguo ndoka ndagukora no kuhora hoya andu makirigicini merorire we haraihu ndarigwa atiriri kana obagia na ngomanio karigia na mahoya kana obagia na mahoya karigia na ngomanio na no tondu na ngari ni ndonire we nyika ni harathi acoka hakongerwo kaundu kangi kauti enough akerwo mundu ucio kigongona giake na mithingi yake ni gia thakame ya mungiki no ciguite we wega waku wacigwa no ucio na no ciaragia andu hithaga riu ri Gitengera ndiri ndakoroku wanyita Gitengera ndiri ndakoro ndiri mucii ndiri kangundu na ndiri kindu Gitengera na ndiri ndakoro na kindu Gitengera kundu ndanakorwo na mucii ni kundu gugwitwo Ngong'u handu hetagwo scheme 305 kuria ndagiragwo ni borithi riria mangiraga kuu ni kuru ndambiriirie na ku maica makwa ndambiriirie ngicoka ngigia ngundu ngigura mugunda kundu gugwitwo Rungai na ngigia mugunda ngigura kundu gugwitwo Nyandarua na ngigia mugunda ngigwitwo kundu gugwitwo Malindi na ngigia mugunda gugwitwo Moro haria ndagairwo ni my father kuu nikuo maundu makwa njikagira mothe kigongona ri tiga kia mungi kitwari nakio tutiri twakona kigongona kingi kiria ndagicokire kugia nakio ni kigongona kiria ukete na ugakora hari andi na tugeka na andu openly na ndanakihunjio kirio kuu na ni tauni gatagati na ni murango open kila kitu iko sawa riu ri tikura andu moranitwo tofauti ni kwaga gutaukwo riri wo uraririria ki ni ndiraririria uhoro wa thamaki wo uraririria uhoro wa muthamaki na ni kwenda kana thamaki in fact heria you ekira CA ni araririria uhoro wa thamaki riu ri ici ni ukwendaga riu twarie tumehere riu personal tuingire riu twarie riri what's the difference between ya kigongona na uthamaki uthamaki wothe ri wakagwo thiini wa kigongona wanyita nikio muthamaki ni ari andu mamwaragiria andu metaino na Ngai nikio Daudi aitiririo maguta ndaitiririo ni muthamaki aitiririo ni Samueli ndungata ya Ngai wanyita na andu othe aria mathiite marathimitwo kana maitiririo maguta na marugamite na kigongona maitiririo maguta thiini wa ibuku ria Jeremia imomo hari wa inyerego ati ona utana ciaro ni ndakuwi na ngikwamuranye kuma kuri andu aria angi na ngigutwo munabii ni undu urathagire andu athi ngima so Jeremia aciarirwo ari munabii nanyita nake mundu gwitwo Daudi ri ndaciarirwo ari munabii aciarirwo ari muthamaki nikio ona ithe agerie kumuhitha na kuria kurithia mburi ri agerie kuhithwo na kuto ni akihithirwo ri Ngai no athire akimumburanagia tondu ni Daudi ni ahuranirwo nao toguo urona andu makihurana na horo uyu Daudi ni ahuranirwo nake muno ginya ni baba wake muciari ginya family ciao ariu anyina na ariu anyina niki tondu kiria ari nakio ri ti kia family no nyita na ti kia andu anyu ni kia kindu kia bururi
na kindu kiu gia bururi giko gitagwo uthamaki na uthamaki uthegeithagio mwaki ni ndungata cia Ngai nikio rona andu makiraramika monete ndungata ciothe cia Ngai cigithi kwa Ruto tondu ndungata ya Ngai ndibatie guthi kwa Ruto ni ati mathi makarianire kana mathi makabangane wagirwo guthi kwa Ruto gutwara ndumiriri wanyita kwagirwo guthi kurugama kwa Ruto haria megwa gwe mwathani arauga atiri ugaruruke na waga kugaruruka maundu maku ni mekuhitana kana ni ukungaũranio ucio niguo wira wa ndungata na wira wa muthamaki niguo uyu wira wa muthamaki ni gutongoria andu a Ngai na kumatwara kuria kwagiriire kumania njira iria ciagiriire na kumuonia uthamaki ugathamakira andu acio nayo ndungata ya Ngai ri wira wayo ni guthi guthuthuria wira ucio hetwo ni Ngai ri kana ni urarutwo uria kwagiriire kiriko kiria mwarikanire na Ngai ri kana kiriho kana gitiriho nanyita nikio igwa ni kuri mundu uciaritwo tariu ngiona Moses kuma iciariro-ini riake aciarwo anjitie kuhitano nake niho muthamaki auga ciana ciothe cia miaka iri ciuragwo athia hitho handu karui-ini muthamaki ucio roragana ri mwari agithie rui-ini akikora Musa akimutwara agithi kwa muthamaki kurererwo kwa muthamaki tondu ni muthamaki nigetha arerwo na culture yake uthamaki ni uturicagwo ni menyaga mwaki wa uthamaki uyu watahirio ku tondu Musa arereirwo kwa Farao Farao mokaga haha kirima kia Kirinyaga kugira ira nwanyita magira ira kuma nigetha manigo mathia magatuika athamaki uguo ni hari ga trace mundu arumagirira nigetha makinya maria mothe matwaranagwo mothamaki monekane ikinya rwo ikinya ni uhorekte ikinya ni ukinyoketie alafu mundu ucio wetagwo muthamaki thiini wake ni ari ugongoni nwanyita thiini wake ni ari ugongoni na ni ari kayo ke mugambo kari hinya ni ari kayo aria undu ucio ni wikikaga ti guthie uga ti kuratharathaga muthamaki ti kuratharathaga ti kuga ugaga ni gugatuika ti kuga ugaga ni gugathie ti kuga ugaga andu ni magoka ati muthenya fulani ni gukahianika date fulani ni gugakorwo kina kana ati kindu kina gikahianika rina aca muthamaki ni kuga ugaga na ena power ya gukuthi na ena power ya matuini na ni turona uthamaki na kigongona no story wega muno na tondu we na o mundu ni muthamaki gwake na we bado uri na kigongona na nurari horo muno wa uthamaki kigongona giki no turi kumenya ni kiriaga na iko ni kiriaga kigongona kigongona ni kiririri ni kiri irio ciakio ungiuka kigongona kia Mugikuyu ri na riu hau niho mahitia mokeire muno hari andu aria makoritwo ho kigongona kia Mugikuyu ri ungithi haria handu hegwitwo kia Buthia ri ni ukuthi haria kenda ukore haria athuri mathijagira hau niguo ucoke wambate haria rugongo kore he kigongona giretwo kia Yeshua mwene mutongoria wa igongona ici cieri ri ni mundu umwe natukania mogo ni amatukania mogo macio no nginya mariane tani tutukire makirianaga tukionaga Nairobi nwanyita nwatukania ki mogo macio no nginya mariane ndungiuga ati wi wa kigongona kia thinjo kia mburi ucoke uthi haria ningi wina kigongona kingi kia Jesu gutukanirwo ni watukanirwo na watukanirwo ni watukania andu aria othe mari rugwa magongona macio mundu othe ugukinyiria maguru make hau kana ukuruthi hau eke kaundu na kariku kaundu kau ni kabaca na ni waruithia andu acio ni warehe rumena na ngui ndugi ni itho uhiuhe kana uhore ni itho uhiuhe kana uhore ngithi ibuku ria kuguorerio ithatu irario horo wa kanitha wa Laodicea ureuga mutiri horo na mutiri hiu kaba mungihora kana muhiuhe kaba ungiamura uge atiriri no auma guku wi guku wakorario horo wa Yeshua ri ikira kwa Yeshua akoni ngoima ni ngoima wakoni ngoima ri ni ngoima tondu ni uraria ukauga atiriri nie ndi murata wa Yeshua no tukura irio githija ona ungikuga ukiruta igongona ria mburi ugacoka ugathakame miaka ugacoka ukabata moko ha rugongo ukauga thakame miaka 2000 bado no njigo nikora make sense ndio kura na ndihoke ugacoka ugathiga riu no hacoka ndoka mundu innocent mundu toi maundu maya no amutwara guku na no amutwara guku mundu ucio ni wa muria
Ũngĩtukania magongona merĩ, kĩgongona kĩmwe nĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ. Tondũ o kĩgongona nĩ kĩrĩ nongorio. Ongoima ĩrutagwo nĩ ĩrĩ nongorio. Yarongorio kĩ? Nĩkĩo iguaga mbũri yakua kĩ? Yakua kĩ na yakua kĩ. Nĩ yakua kĩ na yakua kĩ. Tau nĩ kwarĩ mbũri yetagwo ya gatitika. Mbũri ya gatitika rĩ, yarĩ ya gũkua mehia. Yaigagĩrĩrwo moko kĩongo-inĩ kĩayo, ĩkarĩrio mehia na mĩgiro na mathahu mothe ma kwanyu, mũkamĩnengera, mũgacoka mũkamĩoha, mũkamĩthaya, mũkamĩtwara itũũra rĩrĩa rĩngĩ, ĩgathiĩ ĩgateo bara gatagatĩ. Na hĩndĩ ĩyo maramĩoha ũguo mahingĩte marima mothe marutaga ĩni hagathingwo, ĩgatumbũkĩre mbere. Nonyita rĩu mbũri ĩyo yarongorerio, andũ arĩa mekũmĩnyita mamĩoye, ĩthiĩ kwao mamĩrĩe kana mamĩige kwao, mũrimũ ũrĩa wothe uma kũrĩa nĩ weka atĩa? Rĩu nĩ watwara andũ gũkũ, nĩ wacoka watwara andũ gũkũ. Nĩwanyita? Tondũ nĩ wathondeka handũ, wathecereria tũmĩtĩ ũguo raundi, wathondeka gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona, atĩ haha nĩho Yesu agoka, haha nĩho Abinga agathomerwo, wathiũrũrũkĩria ũguo, wacoka wathiĩ na harĩa kĩanda, wathiĩ watũgũta handũ, waiga andũ thĩinĩ wa mũgumo, wathuri mathiĩ kũu ũtukũ maruta igongona icio nĩ ciarĩana. You might be right, no ũkorwo wĩ right. Tũhũrwo na tatha. Tũhũrwo na tatha. Na thakame. No, kũrĩa tũrahũrwo na thakame, na gũkũ ũratũhũra na tatha. Ũratũhũra na thakame ya mĩaka 2000, na gũkũ tũrahũra na thakame ya ũmũthĩ ya mbũri. By the way, that makes sense. Is it making sense? It's not making sense. It is not. Na thakame ũndithiragia nĩ covenant. Nĩ covenant. Thakame ya naitika, any type of a blood. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wa thakame ya mĩaka 2000. It is a covenant. Tondũ nĩ covenant ya Ngai na Abraham. Na akiuga atĩrĩrĩ, thakame nĩkĩo tũruaga, nĩgetha thakame ĩno itĩke tĩri-inĩ, nĩgetha ũgĩe na covenant na tĩri na we na Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũrue. Atĩ thakame yaitĩka haha tĩri-inĩ, tĩri nĩ waera Ngai, tondũ tĩri nĩ kĩ? Nĩ mũira. Nĩ wera Ngai, mũndũ ũyũ nĩetĩkĩra gũikarania nawe. Tũtiruaga nĩ ũndũ wa nyama kũritũha. Tũtiruaga nĩ ũndũ wa nyama kũritũha. Kana gũciara tondũ ici nĩiciaraga. Aca. Tondũ nĩ harĩ kĩrĩkanĩro ũthondekaga na Ngai. Na kĩrĩkanĩro kĩu nĩkĩo gĩatũmire ciana cia Isiraeli cigatĩmĩra ũkombo-inĩ wa mĩaka 40. Tondũ marĩkanĩire atĩrĩrĩ, nĩ tũrathiĩ thabarĩ. Thabarĩ ĩno nĩ ya thikũ 8. Ya kuma Egypt gũthiĩ Kanani, yarĩ ya thikũ 8. No athuri magĩikara thĩ makĩrana atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrathiĩ rĩ, nĩ tũkũruithia ihĩ. Makĩrana aca nĩ twambe tũtige kũruithia, twakinya kũrĩa nĩ tũkũresume. Agreement ya Abrahamu yarĩ covenant. Nĩkĩo kĩrĩko kĩarĩ na Ngai na Abraham atĩ nĩ tũrĩtwaranaga nawe, no nawe wĩkage atĩa? Magĩ-suspend covenant. No tũrĩ ũngĩthiĩ gwa insurance company ĩrĩa ĩkũhete insurance, ũthiĩ suspend insurance. Wa suspend rĩ, ũcoke ũtukũ ũcio wĩke accident. No gwĩbanga mũthuri. No gwĩbanga. Rĩu rĩrĩa ma-suspendire covenant rĩ, Ngai nake agĩ-suspend relationship yao nao. By the time macokio kũrealize mĩaka 40 nĩ yathira. Matũra mathiũrũrũkaga kũrĩa Turukana na kũrĩa Rũndua. Kũu nĩkuo mathiũrũrũkaga. Marĩ o haha. Haha Rũndua. Irĩma icio nĩcio ciarĩ Exodus. Nginya Sudan, South Sudan. Nĩ ngagũtwara rĩrĩ, nginya harĩa Peter ahũrĩrwo Juba, harĩa Peter ahũrĩrwo na mahiga, nginya agĩkua. Ti Peter, Stefano. Harĩa ahũrĩrwo na mahiga. Niĩ ndĩrarĩ ho rĩrĩa ndĩrarĩ Rũndua. Iyo nĩyo Exodus, story ya Exodus ĩ Rũndua. Tondũ na ndoro njiguaga aitirwo haha Ethiopia. Aitirwo Ethiopia. Hau rĩ, nĩ ngwenda tũthiĩ nawe ngũtware. Nĩ handũ thiĩte. Wanyita? Na ũcio nĩguo kũmatha ũthamaki na kũmatha kĩrĩra gĩkĩ, nĩgetha ũgĩtua kũrũgama rĩ, nĩ ũrahota kũrũgama na kuga atĩrĩrĩ, ũũ nĩ wĩkĩkĩte na ũũ nĩ wĩkĩkaga. Na ũcio nĩguo tofauti ya mũndũ gũikara gatũra kamwe, no ũkorwo wĩ mũthamaki, no wĩ mũthamaki wa itũra. Na tondũ ndũrĩ mathiũrũrĩtwo na magongona macio rauga ma gũtukanĩrio mogo, megwĩthiũrũra atĩa? Nĩ ngoima rĩu kana nĩ Kristo kana nĩ mũndũ o karĩma kagwa ngongu gwakĩraiha na kĩrĩnyaga kũraiha? Ndĩraigua atĩrĩrĩ, nĩ marauga no matherie andũ. Rĩu nĩ marauga nĩ twagĩrĩirwo, niĩ nĩ njagĩrĩirwo gũthiĩ therio. Rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, tondũ no akiuge niĩ therio rĩ, for example rĩ, ngũthererio kũ? Harĩa ha Yeshua kana ngũtwarwo harĩa ha athuri? Na athuri nĩo moragire Yeshua. Athuri nĩo mamombithire na andĩki marũa. Athuri nĩo matuire cira wa Yeshua. Rĩu andĩki marũa ndĩgwo nĩ andĩki a mohoro.
Rĩu na ithuĩ na inyuĩ. Ino kena mũtambũrũko gũkũ. Gũkũ nĩ kwa gũkũ. Wakĩra kũrĩa, nona harĩa kĩanda. Harĩa nĩho njakĩte ngurunga yakwa. Harĩa kĩanda, ndiũ kana director witũ nĩ aramĩona. Harĩa kĩanda piũ. Nĩho njikũrũkagĩra hau. Ngaikũrũka ũguo, ngathiĩ ngaikara thikũ ciakwa mũgwanja hau. Makwaga makauga, makwaga. Kwĩna ndĩrabatara kũhoria thimũ, tondũ network hatirĩ. Ũgũikara kũu. Rĩu kĩrĩa ũgũcemanagia nakĩo nĩ ũkuona thia, cicigũka, nĩ ũkuona hiti ciekuo, ona rĩngĩ ũkomete ũkaigua kĩnyoka nĩ kĩahĩtũka igũrũ rĩaku nĩ gĩathiĩ. No tondũ ũrĩ kwa Ngai na indo ici nĩ cia Ngai rĩ. Mũtingĩũrania. Ona ciarĩire mau na magĩtũraga o gũkũ. Anyita no kabia yarĩ magĩikaraga nacio gũkũ. Ũhoro wa andũ kwaga kũrĩo nĩ nyamũ ĩ. Thikũ ici ndioyaga ta surprise. Tondũ he Maathai tũgũkora handũ ĩ. Tugatiga tũhatũka cimba ũguo kĩbati na ngari. Choka waka mzee, usipite hapo kuna simba. Simba? Simba fanya nini? Simba hapo amelala. Na si amelala. Na mimi naenda. Kadhulika hatokira hau. Matire bara. Simba nĩyo ĩkũjaga mũtingo ĩgathiĩ ũguo ĩgathiĩ. Ũcio nĩguo wĩtagwo ũthamaki. Number 2 rĩ, o mũndũ nĩ mũthamaki wake. Wanyita? O mũndũ nĩ mũthamaki. Tarĩu nĩ ũkoragwo na nyamũ ĩtagwo Thũmbĩ TV. Ũcio nĩguo ũthamaki waku. Ũcio nĩ ũthamaki. Onaguo ũyũ nĩ ũthamaki. Ũyũ nĩ ũthamaki. Ũcio nĩ ũthamaki waku. Rĩu harĩ ũrĩ in your position. Wĩra ũthamaki ũcio ndingĩhota kũũgaya. Wanyita? O mũndũ nĩ arĩ kahengere ka ũthamaki. Na kahengere kau ga ũthamaki waku rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũgaya. We nĩwe wĩna code ya maũndũ macio. Na ũthamaki ndũheanagwo atĩ tondũ nĩgetha ta rĩu Ruto nĩ political ũthamaki. Wanyita? Wathi kanitha-inĩ ndĩ mũthamaki kũrĩa ndungataga. Wathi wa Thũmbĩ TV wĩ mũthamaki kũrĩa ũtungataga. Rĩu ũnene kana ũnyihu wa ũthamaki, warie kana ũceke wa ũthamaki nĩ kũringana na igai rĩrĩa wagairwo nĩ Ngai, kũringana na ũrĩa akuonire harĩa ũngĩkinyia. Rĩu rĩ, nĩ gũkoragwo kwĩna mũtino mũnene mũno. Woyete mũndũ ũrathimĩirwo ũthamaki wa itũũra village. Tarĩu sub chief kana sub chief kana village elder. Village elder ahetwo nyũmba 10. Wanyita? Ũngĩcoka woye village elder ũcio ahetwo nyũmba 10 kana sub chief ũcio, ũmũtwarĩre imũrĩti-inĩ ya bũrũri mũgima. Mũndũ ũcio nĩ wamũhĩtũkia gĩkĩro kĩnene mũno, nĩkĩo mũndũ ũcio anyitagwo nĩ depression. Na frustration. Tondũ akũgeria gwĩkĩra gũtinangia makonia athinge mũtaro ũcio wothe na ndũngĩthingĩka. Na nĩ arona mathata mathire. Nanyita? Nĩ arona mathata maranyiha. Na nĩ arona matukũ ta maranyiha. Na nĩ aragĩtara tũmĩaka take kana no gũthia tũrathi. Na agacoka kaigua rĩrĩ, mũnabii ũngĩ nĩ auga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa agatuĩka mũthamaki wa thayũ rĩ, agakorwo gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 30 na 40. Ũkona we ũrathiĩ kũringa 65. Ndũrakorwo tairĩkũ. Rĩu warora mĩaka 30 na 65 rĩ, nĩ matigana mũno. Rĩu ũkaruma mũndũ ũcio waruta ũnabii, ũgathiĩ kũmũrutĩra ogo. Kũmuoha ndakanarie rĩngĩ. Nĩgetha ndakanere andũ nĩ mĩaka 30 nginya 4 kana nĩ mĩaka 40 nginya 50. Rĩu hau nĩho hagia kĩgongona kĩorogi nĩho kĩanjagia kũruta wĩra. No wanjie na kĩgongona kĩega, no ũrekererie na orogi. Tarĩu andũ arĩa kanitha-inĩ tugaga atĩrĩrĩ back to sender. Nĩrĩa mahoyagĩra back to sender. Tarĩu tuge atĩrĩrĩ tũnyite ũguo. Nĩ wanjikĩria orogi. Na niĩ nĩ ndagũikĩria orogi ũcio rĩ, nĩ ndaũnyita, nĩ ndagũikĩria. Mũrogi nĩ hau. Nĩ ithuerĩ. Tondũ ũngĩetereire kĩgongona wanjikĩria orogi ndaũnyita. Na wamenya nĩ orogi. Na tondũ ndĩ mũhonoku rĩ, na ndĩ mũndũ clean rĩ, ndanyita orogi nĩkĩ? Ndarega kũũraga nĩkĩ? By the way tondũ gũbatiĩ kũnina. Ngĩgebe kũnina ũthire. Ndigagwo nĩkĩ ũtararoga. Ũtararogeka. Ndigagwo nĩkĩ ũtararogeka. Ndagũcokeria tondũ nani nĩ ndĩ platform. Nanyita? Ndagũcokeria tondũ nani nĩ ndĩ platform ya orogi. You know 1 2 3. Ũngĩkaigua mũndũ akĩruma, ũngĩkaigua mũndũ akĩoha, ũngĩkaigua mũndũ agĩka maũndũ maya mangĩ, nĩ arĩ platform thĩinĩ wake ya ũrogi. Mũndũ ũcio akoragwo arĩ mũrogi. Ũngĩkaigua mũndũ akiuga dare me, niĩ nĩ ũkũmenya niĩ nĩ ngũkũnina, nĩma nĩ mũnini tondũ nĩ wa kĩgongona gĩa kũnina. I see. Wanyita? Nikio wĩragwo menya andũ arĩa ũracera nao, na nĩ wega mũno ũngĩgacemania na Thũmbĩ TV, nĩ nyendaga gũtwarana nawe ngoria Ngai. Mũndũ ũcio wamũrehe kũrĩ niĩ, niwe wamũrehe.
ngai akanjira hatini ngakimenya ni ngoma wa kurehe ngagwithema nwanyita tondu wana twanjia gutwarana ri in one way kana in another way ni ukwanjia kurwa bara nani tondu kira ndina kio ri ndurona gikiikira kira ndina kio ri ndurona gikirugama nwanyita tondu ni urona ta ndiragukira ni urona ta ndirathimwo tau no tuthii handu wone hari mundu oka nengera 100,000 rucio ninge tuthii handu wone mundu oka tau Thombe TV tuge channel ino yaku wata kuona mundu andumira 100,000 na gutumira na niyo channel ino yaku tabo muhe namba ya gutuma mbeca ndira thina nocio muhe namba tumaigana 0722 239 555 iyo niyo namba ya M-Pesa Letwa ni Hezekia wa Ruiki tamere rigi 0722 239 555 Letwa ni Hezekia tabotume ndirabata kirima gya Kirinyaga guthi guthaitha Ngai ni undu wa thayo wa bururi tandumira nigetha ngona cia Petro ni maruga mena kigongona ithu tutire thina tondu kira gigia ku ona tungihingirire goka oguo rauga gitingihingirika na kiria wina kio lingi gutunya kiria muthuri uyu ngi nakio kiria twikaga ni kurungana ungi na mundu ni athi mahetia ri no ngwire haha ni tumaheti no ti gukomena ndingeje gugucambia gukumena no aria mahetie ni ndire hitho ati nitugutwarana na hau kana ni guthi guguca acha gukwa gacira karia wagera ri no kongogera mugwi wotu gucokagirio okay haria wonekeire uguo wanumanie ni gukuruma ti ati ni gukuiga rucio wajeta nugu ri gukwira atiriri honoka ni ngoro tio tihi wajeta nugu no ndigukuruma ro tanumite wajeta nugu gukwira nugu yaragia na nugu by the way ta na riri ta njokire giki ni gukurite tiriri mundu witukanĩtie na magongona muno angitheria atia tondu ni turona riu amwe makiro aria metukanĩtie na magongona maku mathie magatherio na kuria tuona watu ni magongona mahĩngĩcanu na wageria gututhereria riu mundu wi hana atigo gatagati arigo ai na nyendete apostle ndiretwo wona guku ngatherio tondu ringi itha ni okire ukimuhoera undu ucio ringi guko tihinda tikinyu ndonire mumirira athie na kuria gicania kuona wagiriru nie ndihoyagira andu miracles okay Wanyita? You're not a magician. Ni ndi magician. Nie hoyagira ndubutithagia andu kirira kia Ngai. Nderaga andu mamenye Ngai. Wanyita? Heaga andu kiugo. Numagirira Biblia yugaga atiriri. Umenye kiugo. Kiugo nakio ni gigugu set free. Wanyita? The word will set you free. Ugo kiu ucio niguo tofauti. Uthamaki ni uri authority. Na kiugo ni maguta maria megutuma ki makugitira uthamaki ucio riu muthamaki ni atwaranaga na mundu wetagwo ndungata ya Ngai no thiaga agikwiraga mundu muthamaki utari ndungata ya Ngai hatire handu athiaga so aria marametwo kai tumutheria na ni free ni mbeca aracaria ni muito ni mukora tondu arenda guthi gugwitia mburi tondu murathi gutheria na mburi ucoke wiro urute nguo ikare noi uhoro na tatha by the way kinarera ugira tatha tutahuraga it is toxic ugira tatha tutahuraga ndura atire ugira tege koguo ni undu akoragwo wambaga kuhana tari kunyararwo wimene tatha ni gukuhaka giko winyarare nwanyita tondu riu ni ta kuoho na igoto tondu mundu wothe wari muici ohago na magoto kagaragario na mwatu nwanyita riu mundu uria woka gukuhura na tatha ri ni gukunyararithia tondu no undu umwe na tatha wa mundu ni toxic na gikoro tatha auge gikoro tatha ni utheragia riu mundu uyu ri no tatha uyu ndeguthi kuutahia ndemu-ini acha ndathi kuutahia ndemu na ndiragutuma kiugo gwake arakwira uka nguthahure na uke na mburi cigana mburi yakena ngoima yakena na nduhi na ucoke uthi na njohi ya muratina nwanyita ati ni tagwo atia ndathimi na gitwiki kia mugongoni mundu uyu arenda go take advantage arenda go create scenario nigetha eri andu kai ndimunengere mundu ucio akorogwo ari murogi nwanyita kigongona giake ni kiorogi tondu arenda gugutwara kwa ngomi arenda guthi gukwarahurira ago akwao na agwa kwao ri mari rapist agwa kwao ri mari aici agwa kwao ri mari mari aganyamu nyoka riu maroho macio warahuriro waikirio ri ugucoka guthi gukora ni watuika rapist na tanyitira hunyitirire warikia kwarahurirwo
ugeka atena ringi mundu ndukamona ringi na no arahuriirwo ndukamona ringi ni akuoha na ni aguthukiria muturire waku kumania na hau wonaga mwana waku ni aragurukire na magongona macio no maikare na mature thiini wa kwanyu tene na tene tondu ure wohorire ndohire we yohorire na mukiagano na agithi shughuli ciake. So it is a lifetime investment. Mundu ucio ni akuoha na ni agutua ngombo yake tondu ri muhuragira thimu akwira atiriri tumakina gohore tumakina tondu arenda guthi gucoka kuri ngomiria na ringi ni arengire connection na ngomiria arenda gucoka kuri ngomiria cia kwao nigetha cira atiri ng'ania ri twamwikire ona nona nikio igwa hari utuku ni uraumirirwo ni maundu ni uraumirirwo ni nyoka ni uraumirirwo ni king'uki ni uraumirirwo ni mithemba ya maundu maroka magakumirira tondu arahurire maroho maria mokaga mari nyoka mokaga mari ngui mokaga mari manyau uigwaga utuku mabati-ini gwaku no kona sina materu cieho kona uyu ni mundu ti mundu tondu na materu maya ni ma mundu ti ma mundu no bicio ukona Kenya ukire gya kumirira uguo ri ukona gikihiana tangania kihiana ta thumbi nona na ta advice na mafagire rekei ndimwire kindu kia bata muno thakame ya Jesu niyo faino na ti Jesu mukristo kana Jesu justo menya Ngai withomere kiugo giaku matha Ngai ucarie ndungata ya Ngai muthenjeri Ngai uthie kuriwe motwike wa kwaraniria na riu ni ndenda gukwarika namba iyo yakwa yo twakuhe 0722239555 02223955 gitumi kituma tuthie kirima niki twathi kuhoera thayo twathi kumatha thayo wa Ngai tutiathie gwika undu ungi o kumatha Ngai na kweruhia irikaniro citu na Ngai na kweruhia witu na guthie gukomia na gukania ngomi icio na maroho ma ngomi na gutuma Ngai tondu ngihota ya andu aria ndungihota kurwa nake no uthie kuri Ngai mwene hinya umwire thie kuri ngomi cia ng'ania utume Ngai agukanirie ngomi cia ng'ania citige guthumbura gong ani ma tondu twi gongo riu kira kingi kingirugwo hau gatagati gukwe wa mungi kwirwo kwina thakame ku andu mabati kujaji na maundu mau kana andu mabati gwikwa kana kwirwo atia nigetha mundu akirwo akathikiria from an open mind perspective kuma Genesis ri nega abatarukaniro wa Abrahamu niyo yaginya meidi Ngai ndatumagira na David na ngomundu na ngota yakwa Ngai ndokite na Jesu uyu turaria muramwitatia Habigari ndokite kuri andu ariega okite kuri andu aruru nigetha magarure nie nengenagira Jesu tondu okira agikora ndi mundu muru agithambia akindwa kindu kiega riu hunjagia uhoro wa guthie ku riu we watura hau ri turite hau okiunaga waru ingi yes ni ndekire so utadu nakeke dari wa mugiki ni ndambiririe mugiki I'm proud of that ni ndarugamirie bara ya Moro kirugamie bara ya Naikuru kirugamie bara ya ku bara ici ciothe ni ndugamitie na ni undu wa Ngai kuhuthira na njira oyo na ndari wa mugiki ni wambiririe gwakwa tuna mundu gwitwo Maina Njenga na Maina Njenga ni muthuri ndete ni my cousin ni muthuri murata wakwa ni my cousin na tutigwa tugicanoka nikionaga ngikinya gatanugu yake ya njamba tondu Ngai ni ahuthiririe na undu ucio na hindi iyo kuri andu maugire atiri tigane wa ruingi Ngai ahuthira wa ruingi na makaguko andu ni mangigetirwo Eldoret andu ni mangigetirwo Moro ni mangigetirwo Naikuru ni mangigetirwo matura maria mangi no Ngai ucio ri o ucio murenda kuga ati ni ndekaga uru we no we unjui ta imagine David yedirwo atiriri athire ku mundu gwitwo Saul akirwo akiwa nenda kuhikia muiretu wa Saul wetagwo Mika akirwo ni Saul atiriri bakorwo ni ukwenda kuhikia muiretu uyu uthio ndehere sehemu nyeti gode igana rimwe igirira to ni mamenyaga gutinda ngihota amorire no igana tire murenda rimwe tu athiri akirehe magana maigana akigirira metha iguru
Mundu ucio Ngai no arauga atiriri, a man after my heart. Umuthi ugitora godire. Riu we mwega ri. Enda wagakwire ku. Riu we mwega ri. Tondu mabangaga kiati agakwire ku. Andu aya nao ri meciragia ni ngukua. Ngiaga gukua. Ni mwiri wa kuhuritwo rirathi 12. Ndwiri kunyongo maita maigana macini karega. Thiete njira maita 50. Thiete njira maita 50 na maigana. Na meri. Wanyita. O makigeria kunina. Muke kiodema muke kia mainaje ngari. Makihita guku makenda kunjuraga. Makiremo o makenda kunina. Ngithie kanitha-ini ngiinira karwimbo niko chini ya mamba juu yangu, Yesu nifiche niko chini ya mwamba. Ruri mairikia kuina karwimbo makiwatiri ungiona uyu ni athama nike twetere agakuragwo umenya ndahonokete. Riu metagirira ngue nigetha mamenya ni ndahonokire. Riu ri no ngirahunja tarikiriria thi ngima irarie cia ndura thi ngima irarie cia ndura ona wina tu urathie nja ndo mahe ohoro ndathie UK jetero ni andu makire magirithano UK wanyita kana gathi kuhunjiria ndi mahe ohoro ayega matiretwo ayega ri ona itura ria kwao mathiko matiretirwo mathiko kuratuika ng'ang'ania ndakero mundu uyu mwega ona mathiko guthikana ona mathiko ma ngui. Aya. Oye, US UK. Daddy UK tariki 5 6 na 7 kundu gwitwo Northampton N3 tugathie. Asante tugathie nawe. Andu ni makena baithe andu matikwirega kuigwa ngitheka uguo matikwirega kuigwa we free okay itu. Ni tondu ndi haria Ngai andathimagira guku nikuo Ngai anjaririe na reke kwire kindu kibani ndioka guku ri ndioka kumatha Ngai ndokite utharia uguo kurero ndokite ki kuria ngongu ndokite utharia na ni undu njaragia jete ndi undu hithaga ndokite utharia ngongu Ngai akinjariria mugambo akinjira ambata kirima kia ngongu ni ndenda gukwariria gitigana na mundu ngiambata kirima kia ngongu ngiuka ngiario na kuma muthenya ucio Ngai akinengera muthegi uyu mundu atigirwo rigwo wathire atia nginya muthe ndamenya kuria ndathire na Ngai akinjira atiriri rucio ruru ri kungikahitana ri karuca muroka mbarario guo ni ndikurukagia muraika agakuruira mbara na riu ni muraika ndiretia wa kurua mbara ni ndingihotana na mbara ici we muraika we Ngai we uwi kurua mbara ici rua nao to ndingihota kurua nao indo goiriga gwitumita wendete gwitumita meri macini kirega ona ni kurema ona ni guteithika ndamwita athi kuri ngomi cia andu acio acikani to ndingihota kurua na ngomi ni ndingihota ndahota kwaria na ngomi athi kuri ngomi Ngai ndamutuma uthie kuri ngomi icio uthie ucinganirie ndingihota kurua nao to ndire na hinya na ndona ni mutoririo ni heho ndona matori ni heho thank you muno namba ya apostle mwarekia kuneyo auga ni 0722 239 0722 239 555 tucemanie kirima kia Kirinyaga 8825 ni namba 8825 nere na meaning ningakuhera hau kirima na tugakorwo live Thobe TV, Thingira TV, Bamase TV. Othe thengi muno reke tunyitirire njamba ino indarike kumuhe namba no mwarie na beo no mwarie na beo no muchat na beo no murute magongona ni ndiwe fata nditira gutuika broker Thobe TV kama kawaida wewe woya namba aria nake kirege giake mukinyerie Thobe TV Ngai no ari turathima na he mundu aigua kiuria hari Kajiado oria atia aretwo Jessica aroria mugunda ucio wa Kajiado good brought in mbeca cigana kou etwo Jesse the King brought in 1.2 million only na no control development na coka igua kundu kou every amenities kana amenities cieko kana thukuru ke hau thiini kana kaharo ke hau thiini maundu maingi mega muno namba ya the Bravo Republic no kumiona ringi no ndakwira uthie kuria Coffee Plaza second floor no guthie kore Besma Peniel savings ndisa kujaga muno yo no ya sponsor muthenya wa muthi na kiumia yukite Ngai witu enda twakorwo kundu guku riu tukeririe maundu maitiganite wa muira tuguthie Kirinyaga kwa ndagika ino ndirenda mwangi wa mbuya kuri Frederick cia Ngong'u iria kwiraga ugathie ukiona Frederick cia Ngong'u ugoka haria Kianda ugakorona na kindu gigwitwo
kagunda karia kwiraga gekura maharuko-ini maundu magathi magiriire uguo ni maundu magathi mega muno makiria uguo kwa ndagika ino ni ndiramenya gugutiganiria moko-ini ma director witu muthenya wa mothe mundu gwitwo Kariuki nocio no moko mugitwarana nginya hindi iyo ingi ijitwa Waithaka Kinyua nake muhuru wa mbica ti ungi ni ugwitwo Muru wa Mbui. Muthenya tukihoya tuhoyaga nyoni ri munyaka ka iturokere nimo maya mahoya kambuni ya The Bravo Republic rungu rwa kambuni nene ya The East African Royal Band iria noyo nyene kambuni ya Thobe TV na kambuni ya Vipimo Africa mari na ndeto njega. Kambuni ya The East African Royal Band kugerera kambuni ya The Bravo Republic ni maneire kwendia mugunda wao wa Kajiado Royal Garden 2 uria wi Kajiado Town. Mugunda uyu utinagitio plots ya 50 by 100 in a controlled development. Kajiado Royal Garden Phase 2 neritho na inyuro kuma Kajiado Town hakuhi na ofisi nene cia kaunti ya Kajiado huguru-ini cia mukawa wa gikiro gia 5 star Ware Ruat Rock Resort kuri na mai ma kurima ma kunyua vit farafara gatagati ga facilities ingĩ cia bata. Protisi cirarĩ na basis cia first come first serve na title cia tayari. Aranĩria na madirector kambuni ya The Bravo Republic Simon Jogu kana Peter Garuya marĩ Phoenix, Arizona bũrũri-inĩ wa Amerika. Kugerera namba 316-371-9196 we with diaspora guku bũrũri-inĩ wa Jamhuri. Aranĩria na sales manager kugerera namba 0721659500. The Bravo Republic. Join the Republic. Spills. Mwiroreri wa Thobe TV maritwa ni Gitau wa Screb na Gidori. Gitau wa Screb na Gidori ni arahata ciaga ciake iria ciena nguku makiria ma 500 na Jogoo ona kana mwirorarikia araneana na ciringi 1000 tu na basis cia first come first serve. Ndoheke ndohure na beno 0728-423-273 warie na Gitau wa Screb na Gidori. Yes. Leo guthoma rũthiomi rwa Gĩkũyũ nĩ raithi ta ABCD. Ĩno buku ĩtagwo rũthiomi. Gũtaũkwo nĩ ũrutani wa ciugo ciothe cia Gĩkũyũ gũkagacĩrithio nĩ ndarĩria ciugo ĩno ya Gĩkũyũ na njĩra bacĩrĩre na hũthũ ta gũtara 1 2 3. Kwĩruta kana gũthoma Gĩkũyũ nĩ raithi ta rwĩmbo rwa nasikia sauti. Ndarĩria ciugo ĩno kana dictionary ĩratarĩria ciugo kuma Gĩthũngũ nginya Gĩkũyũ. Mabuku maya mandĩkĩtwo nĩ njorua ya wandĩki wa Mbui Gakere wa Njoroge na forward yamo ĩkandĩkwo nĩ Professor Ngugi wa Thiong'o. Kwĩgwatĩra mabuku maya kana kũgũrĩra mũndũ marĩ kĩheo ona kana ciana ciaku cierute Gĩkũyũ na Ũgĩkũyũ wĩkinyie Prestige Bookshop, Mama Ngina Street. Namba yao ya thimũ nĩ 707-660-164 kana Nuria Bookshop, The Bazaar Building, first floor. Na namba yao ya thimũ nĩ 0794-233261 ona kana Jacochibo General Distributors 0728-684691. Ũgĩkũyũ witũ, ũndũire witũ nĩguo Ngai witũ na mũtei ũndũire wake nĩ ngombo ĩmbere wĩgwatĩre mbuku ĩno.
nĩ maya ũngĩona handũ ũreterwo nyingĩ hatarĩ maneno mingi. Hũra tiki na wĩre Ngai wega. Munyaka ũyũ ũtigarire gwa gĩtawa Screbu na Gindori kuma Nyĩrĩ, rĩu arĩ bũrũri wothe. Agũraga kĩrĩa wĩta gĩtarĩ kĩene kĩu ũhithĩte na hau thutha wa nyũmba kana na hau mũgũnda-inĩ. Mabati makũrũ, tired mĩthemba yothe, mĩgĩkĩri, plastic, and guess what? Ona mĩcuba, mahĩndĩ na makorogocema matumbĩ no matue cash money. Nawe wĩna gĩcunjĩ gĩa tĩri idle, mweke waku wa gũtonga nĩguo ũyũ. Aria na Gĩtaũ akũhethirie ũrĩmi wa Gindori. Mwandĩkanĩre contract na deal ya Ivana ũrĩtaragĩra mbeca mũgũnda. Onawe wagũkũihũria Gindori na ũreciria gũcina makara, amba warie na Gĩtaũ ũmenye iyo nĩ thahabu. Wĩra wa njamba ĩno nĩ mũhũthũ, gũthereria mũciĩ, garage kana construction site, na hau ti kwĩrĩrwo agagũtiga mĩhuko imbĩte cekeri. Ici ti story cia njamba. Hũra thimũ ĩno oro rĩu 0728 423 273 auga haru mwite Gĩtaũ na hau hangĩ niwe ũrĩrutaga wĩra na gũtiramakania wĩku nĩegũka. Gĩtaũ wa Scrap Metal na Gindori, huyu ni mũhĩndĩ mweusi. Mwĩroreri wa Thũmbĩ TV, nĩwona indo icio wĩtaga takataka, mahĩndĩ, plastics, old parts cia mĩtoka, icio no ikũhe kanyamũ.